gushiraro no yogime nyamade na magwito na maria idritura gerera idoli mayatura lira kuna ni turuka kugirio kerero gitoge kinyamudia maidoli tutika na lira Natutio ya radire na kui Tabe orie kwenario atariri Utigiru siana muwaja Midoli maya turalira Kuna neturo kakugirio Kerero gitu gikinye mudia Maidoli tutika narira Ah, thank you muno, gatho cia mwanya muno. Itagwo chukura ya Nairobi na mafansa itontu modete muno. Na ganyamura thime na mweke wega na gatho cia mwanya muno. Rĩu rĩ. Ah, cheni cio urona hau ugu ni kuingatwo iraingatirwo na kuingatwo rĩ. Kuingatwo to kwĩrwo ati umothie. Tarĩu ndo ile cheni cio 15 rĩ. Ndathire ngĩheo handũ ha gũciga. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaheirwo handũ ha gũciga rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa waheire rĩ, hau aheire no ndacitwarire. Na ona ndacitwara nĩwe watũteithirie thuburia, thani na indo cia kũrugĩra indo ciothe. Kĩndũ thikũ ithatũ thiu rĩ, ũcio mwene ciana icio rĩ, tikũmwĩtĩria cimwĩtĩirie, ti ũndũ ciĩkĩte tondũ ona citiumaga nyũmba. Okire akĩgĩra kĩĩ, akĩamba akĩoya ngasi yake, agĩthiĩ nayo. Ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mwanake wahete wĩra kũu. Kĩrwo ngasi nĩ yathiĩ. Gũikaikara ngĩrwo atĩ thuburia nĩ aroire. Nĩ aroire ikombe, nĩ aroire thani. Na makĩria ũguo araria ũru. Na ciana icio nĩ irarerire mũno. Na ciroa ikinya cirambĩrĩria kumagara cirauma kũu citigũikara. Koguo mũtũhoere Ngai na inyuĩ mũtũnyitagĩrĩra. Mũthiĩ na mbere gũtũnyitĩra. Tondũ nĩ tũĩ ministry ĩno ĩna thũ nyingĩ mũno. Ti andũ othe makenaga hĩndĩ ĩrĩa ũreka wega. Na hĩndĩ ĩrĩa ũreka wega andũ nĩ makũiguagĩra ũiru mũno. Especially arata aku arĩa matendaga gũkĩrwo. Nĩo marutaga wĩra ũcio. Bado ithuĩ no tũrakĩoha support at least tũkĩone handũ ĩ. Tũngĩiga ciana icio. Hihi ũngĩkorwo wĩna nyũmba tũngĩiga ciana icio. Tondũ ithuĩ tũtirĩ na gwa gũthiĩ. Ũngĩkorwo wĩna nyũmba tũngĩiga ciana icio. No ũtwĩre. Ũngĩkorwo wĩna kamũgũnda handũ ũngĩenda tũmakĩrwo nako no kanyũmba ka mabati. No ũtwĩre. Tũmenya tũngĩteithia ciana icio. Tondũ niĩ wa mbere kĩoneki gĩakwa ndingĩrekia ona kũngĩthiĩ atĩa. Na andũ acio mararuta wĩra ũcio mũru Ngai amone. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Nĩ ũhoro mũritũ mũno. Na wĩkĩha mũno mũno makĩria. Tondũ mũndũ angĩgĩa na ũndũ wa kwĩrutĩra. Na nĩ ũhoro wa yani ũhoro wa gũtungata Ngai. Nĩ wega agakĩnyitĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũngĩkana enda gũteithia mũndũ. Mũteithie na ngoro ĩmwe. Tia kũmũteithia na ngoro igĩrĩ. Kana wona nyingĩ nĩ ateithia mũno kana nĩ ateithĩka. We nawe ũmũiguĩre ũiru. Ngai nĩ athũire ũiru. Na nĩkĩo nginya Jesu akiuma thĩ ĩno atũtigĩire rĩathani. Twendane wendo nĩ Ngai. Na harĩ wendo, Ngai e hau. Ũguo, andũ arĩa maragĩtũthikĩrĩria kana arĩa maragĩtuona. Kwĩ mũndũ wakĩte rĩngĩ kanyũmba. Andũ acio nĩ cicoke kĩara-inĩ rĩngĩ. Nĩ ruo rũnene mũno tũmarutĩte kĩara-inĩ. Macoke kĩara-inĩ. Ona Ngai e matu-inĩ ndangĩkena. Rĩu ciana icio harĩ irĩ. Tiga tũramenyire. Ciana icio nĩ gũcoka ingĩracokire kĩara-inĩ. Nĩ ũguo twacikorire ciĩ na mbĩgĩga ciĩkĩte atĩa. Ciumĩte irima. Nĩ wona andũ a Ngai. Nĩ wega ona ũgĩteithia mũndũ rĩ. Mũteithie na ngoro ĩmwe. Tiga kũmũteithia na ngoro igĩrĩ. Tondũ wamũteithia na ngoro igĩrĩ. Ona rĩngĩ ikinya rĩa Ngai akwenda gũkinyũkia gũkũrathima. No aage gũkũrathima kana acenjie. Na ti wega. Niĩ ndĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ ciana icio nĩ iratherete, nĩ irambĩtie rĩu gũtuĩka rĩu andũ a bata. No rĩu mangĩtuĩka atĩ nĩ megũcoka kĩara-inĩ nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno.
ona inyuĩ andũ arĩa mwatũhũrire support mwatũhire support ĩyo no mũconoke mũno mũtũhete support na hinya ũguo tarĩu ciana icio ciothe twathire live TikTok kũndũ kũu twacangĩirwo mbia cia kũgũra mĩrĩngĩti na indo icio ciothe twabataraga nginya matĩrĩthi na bado tũike YouTube-inĩ video ĩyo nĩ tuonire support ya andũ me nja ya bũrũri ngai amarathime mũno na ngai amwĩke wega rĩkĩ ndĩmwĩre ũndũ ũmwe sometimes tuonekaga tũkĩina tũkoneka twĩkĩrĩte wega andũ magĩcia tũkorwo tũikarĩte wega korwo tũkoragwo twĩ stable tũtigĩtinda tũkĩhota ithio wa gũteithia ciana ici no tondũ gũtirĩ mũndũ wĩhotaga mũtũteithĩrĩrie angĩkorwo no ũkorwo wĩ hau wĩna mũgũnda na ũkorwo wĩna mburoti wakĩte kana wĩna nyũmba ũtahũthagĩra no ũtwĩrĩre tũke tũrehe ciana icio kũu tondũ citirĩ na gwa gũthiĩ na acio marekire ũguo ngai amone mũno ngai amwĩke wega namba itũ ya thimũ nĩ 0741-221-804 0741-221-804 hihi ũngĩenda gũtũ support ũngĩenda gũtũtũmĩra support yaku ũngĩenda gũtũhe mũgũnda kana ũngĩenda gũtũhe handũ tũngĩikara kana ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ ĩyo nĩyo namba itũ na nĩ ya ngurubu na ngai amũrathime namwĩke wega. Namwĩke wega.